Aikari a gĩcagi kĩa Ebwali kaunti-inĩ ya Vihiga maihoirwo nĩ gĩkeno thutha wa Justus Ombisi Sikote ũrĩa worire mĩaka 72 mĩhĩtũku gũkorwo agĩcoka mũciĩ. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo. Justus aumire mũciĩ kwao arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 na agĩthiĩ Kiambu kũrĩa arutagĩra wĩra nginya ũkũrũ-inĩ wake. Mũthuri ũyũ tũkĩmũmenya arĩ na hinya no nĩ akinyire handũ akĩaga hinya na akĩrwara, tũkĩanjia mũbango wa kũmũrigitĩra nyũmba, ona tũkĩanjia kwaria na arata na andũ a wendi mwega nĩgetha tumwethagĩre irio na maũndũ marĩa mangĩ angĩbatara. Gĩkundi kĩa Nderu Uzima kĩrĩa gĩthaitagĩra andũ akũrũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrora Justus nĩo marabangire thabarĩ ĩno ya kũinũkia Justus mũciĩ kwao thutha wa kũmwakĩra nyũmba ĩrĩa arĩikaraga. Na kũgerera ũnyitanĩri wao na tũcokerie andũ a itũra rĩa Nderi na arĩa matũrigicĩirie ngatho, nĩ tũhotete kũmenya mũciĩ ũyũ na tũnyitanĩire hamwe nao tukahota kũmwakĩra nyũmba ĩno na tũgĩũka tũgĩikara thĩ na bamĩrĩ hamwe na chief na sub chief na athuri a itũra na makĩmwĩtĩkĩra. Aikari a itũra rĩu nĩ makenereire gĩkundi kĩa Nderu Uzima nĩ wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra Justus ona kuoha thabarĩ ya kũmũinũkia kuona atĩ nĩ thabarĩ ndaya. Sisi wote wale tuko hapa tunasema ni asante kwa nyinyi. Asante kwa kazi ile mmefanya. Mmejitoa mpaka huko. Na ni safari ndefu, si hapa si karibu kutoka kule. Igongona rĩu rĩtongoririo nĩ kanitha na thutha ũcio Justus aingĩririo gĩikaro-inĩ gĩake kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina.